ceceni ya Inoro TV. Gatagate ka mweri wa mugwanja na mweri uthiete na mbere gutiruka o wega na ithu turi haha tukumenyithie maria mothe mahanikite kumagia o hwaitwa tigana kinyagia mathaa-ini maya mathaa mugwanja nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina ngikunyita ugeni ni muthenya uria turamurika ninge onjikanirio ya miario egie mirurungano na oho tugukorwo tugikumenyithia uhoro wa uria thirikari irageria guteithurana ngucanio cia mihaka gatagati ka gitaru kia Nyanza na gitaru kia Rift Valley. Ngunyite ugeni na maya nimo tukuhariirie maria tukuhariirie Inoro miaraho. There were 44 students on board. We have been able to see that 14 of them, 2 are critically injured. Andu eri ni makwiriire mutino-ini wa barabara itura-ini ria Ikainya Muguga kaunti-ini ya Kiambu. Atongoria adini gukumithia mirurungano ya mung'ethaniro makiuria atongoria maranirie na kuhoreria bururi. Minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki gutongoria mucemanio wa ugitiri Sondu muhaka-ini wa Kericho na Kisumu. Na timu ya Meru Bombers FC iria yari igweta ria guthaka wega ni agite mbeca cia kurugamirira athaki. Gatho cia mwanya uringi ni kwitikira kunyitanira na ithuĩ rĩu tukiingira mohoro-inĩ maitu. Muhunjia wa kanitha wa PCA na mutumia wake ni marakwiriire mutino-inĩ wa barabara uria urahanikire hwai itura-inĩ ria eka 5 Muguga kaunti-inĩ ya Kiambu na andu angi 54 ni maragurarire mutino-inĩ ucio uria urakuruhanirie ngari 20 hamwe na aria maragurarire ni arutwo 31 a thukuru wa secondary wa Twilight Kayole kaunti-ini ya Nairobi na mari thibitari kana na marari thabari ya githomo. Charles Gikuga wa Kariuki ni aratariria. Kuringana na ndagitari murugamiriri wa thibitari wa PCEA Kikuyu maramukirire andu 52 aria maragurarire mutino-ini uria urahuanikire hwaini wa ira itura-ini ria eka 5 Muguga na hamwe nao ni arutwo 31 a cukuru wa secondary wa Twilight Kayole Nairobi aria marumaga thabari ya githomo Naivasha. There were 44 students on board. We have been able to see that 14 of them, 2 are critically injured, but we are able to manage them. Of the clients in the Nissan, we had 4 patients in the Nissan. In the Rolly, we had 3 patients. One of them is critically ill, and we are still handling him. We will be able to manage him. Kuringana na komanda wa borithi Kikuyu Ronald Kirui arauga gukinyiria riu ni andu ana mari thibitari mari na nguraro njuru no angi ni marigititwo na kuinuka. Nidhamu ya madereva kidogo iko na shida. That's why uchunguzi ambao tumeanzisha hivi sasa tutachukulia hatua kali hawa madereva wawili endapo watapatikana na hatia ya kusababisha ajali hizo mbili. Mutino uyu urakuruhanirie ngari 20 riria ndereba wa rori ya turera araremirwo ni kweherera ngari nyinyi iria yunagira haria hatabatie na kumigutha kuma thutha na gucungirira ngari ingi kihiri kurumania na imwe kugwa mutaro igithema ugwati makiria. Ndaigua tu ngari ukite huritwo neno North Rift yoke yubukitwo nayo yani mwena uria wa ndereba ni ndaikio yahutio nere ege eno ya thutha yahutirio haha uguo no gutire mundu wa umia thiini wa ngari eno jumana mita nini thutha na kendereba wa turera egi arageragia kweherera mutino uyu na gucungirira ngari ingi kuguthana na haha niho eri aria marakuire marageragia kwaga kugutha turera ino no maraguthwo ni ngari ingi. Tulikuwa tumetoka Kimende
saa chache tu kupita pale Kamadora, tukapita trailer mbili. Mimi nikaovertake trailer, nikasikia harufu ya ni kama kuna gari ime lose brake. Kufika hapa kidogo tu nikaona mataa ya trailer karibu na side mirror yangu, nikasense danger. Sasa hiyo trailer ndio imegonga gari zote, ikatugonga kuanzia pande ile ikaturusha pande hii. Hata mimi nilikuwa nagojea hizi magari zingine zote tukulalie. Aikari marenda wakiwa barabara ino urikio niguo kugie na handu ha ngari kwiyunira na kuingira, no makahoya haria hatigeirwo ngari ici kwigarurira kuhingwo kwa ihinda, kuona niho haracungirira mitino ino kuhuanika. Handu-ini ha Inoro TV kuma Muguga, Kikuyu, kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thegio Charles, ni riboti iria o ringi iramurika mitugo ya ahuthiri a barabara bururi-ini iria iracungiriria ikuo na mitino kana na nguraro kuri andu aingi. Uguo ahuthiri a barabara ni tubatie twicuranie ringi uria turahuthira barabara citu bururi-ini. Na riu tugithie na mbere, mubunge wa Thika tauni Alice Ng'ang'a ni amenereirie mirurungano ya muingi iria iratongorio ni mwahu wa mung'ethaniro, akiuga ati ndiri na kiguni kuri bururi indi ni gucokia racokia bururi na thutha. Oritie a Kenya matige guthukangia indo cia muingi na cia thirikari, akiuga ikinya riu rigutiga bururi na hathara nene, kuona ati indo imwe iria ithukangitio ona itiri cirari kia kurihirwo ngombo. Ikemera ni Kenya maramicokia na thutha ta makabarabara yo marathukirie muthenya wa ira. Barabara iyo ni barabara iria we nie na ni tuhetukagira, ni kuonania ona warakario ni mundu ona gwaku nyumba ngirakara ri nduthia kwa indo ciothe ukaguthithia thi, tondu at the end of the day ni gwaku na no wagurite. Barabara icio ni iria twathondekire na mathire, barabara icio ni iria cithondeketwo na mathire, ni kuonania muthenya wa umuthe tukinyite haha magakorwo barabara icio nicio marokire maguthukia. Ucio ni undu wa gucoka na thutha, na ndenda kwira thirikari ni turongithia andu ya kireru muno. Kahinda ni gakinyite moe wathoni mwega umwe na irumu iwe funzo kwa mtu mwingine urenda guthukia indo cia thirikari. Na turi o riboti-ini icio cia mirurungano na hathara yayo, muthikabu wa kanitha Gatoreki diocese-ini ya Eldoret Dominic Kimengich oritie President William Ruto na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga guikara thi maranirie niguo kunina mirurungano iria irehete hathara bururi-ini. Ihinda-ini o riu ngwataniro ya hunjia a kanitha cia kiroho rungu rwa iburi ria Biula marendekithia mung'ethaniro kuhe thirikari ihinda ria gubanga uria utonga wa bururi ugukira na kurugamia mirurungano hatari guthingiririo. Masi Wadia wa Muriithi ari na riboti ino makiria. Another one, Madam. Akiaria bedi ya igogona ria gucokia ngatho ari thukuru-ini wa airetu wa St Joseph Chepterit, muthikabu munene wa diocese ya Eldoret Dominic Kimengech ni oritie atongoria thirikari-ini magie na kwaraniria, akienda mutongoria wa mung'ethaniro kunina mirurungano amu irathie ikimbagia mianya ya kwaga thayu na kwibiriria ngui bururi-ini. Viongozi wetu waweze kutafuta njia ambayo wanaweza kukaa chini na kuongea pamoja, ile tunaita dialogue, kwa sababu to dialogue does not means really to look at all the issues, kwa sababu Kenya kiharibika itaharibikia kwa kila mtu. Muthikabu uyu ugeterera kwaga thayu bururi-ini ona maundu mauthi wa nambere ni magaga, kuona kaingi gukoragwo na uthukangia wa indo. Wito wangu ni kwamba wale viongozi wetu rais pia na opposition Raila watafute njia ya kuweza kuongea pamoja, kwa sababu hakuna njia nyingine isipokuwa kuongea pamoja na kuwalete watu wetu pamoja na kutatua hayo mambo. Ibida-ini o riu kaunti-ini ya Kiambu, ngwataniro ya abunjia a kanitha cia kiroho rungu rwa iburi ria Beula marendekithia mung'ethaniro kube thirikari ibida ria kubanga uria utonga wa bururi ugukura na kurugamia mirurungano batari kuthingiririo. No nginya tuhe
Dr. William Ruto president witu kahinda gaguthondeka thirikari kwivanga na gwika uria kwagirire na onake ri angikahitia kanehie ri ithu twendungata cia Ngai no tukamwira. Abujia aya marendekithia mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga gwitikira kuri no rito wa muturire na mirurungano ya thii na mbere bururi ukuthii na mbere kuthinikanio. Kamanda mano ni matuigwe na matuigwe wega ithu twendungata cia Ngai na ni tunogete na haria turiambiriria kuhoya tia tutirahoya no kwihoya tungihoya Ngai acuke na kuradu makarira. Ngwataniro ya makanitha ma kiroho onayo ni yurite President William Ruto kunanira njongwa na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga methere mathina maria magumeire a Kenya kibonia niguo kwithema bururi kwaga kuroraga serikali ya mabururi maria mari na bara magereire. Ngiribotera Inoro TV Jetago Masi wadia wa Muriithi. Egio Masi nake gavana wa Baringo Benjamin Cheboi ni amenereirie ikinya ria ngwataniro ya Azimio la Umoja ria gutafania mirurungano ya kumenereria thirikari makienda iguithie thogora wa muturire, akiuga mutongoria wa ngwataniro ino Raila Odinga ndari na itanya ria gucokaniria muingi. Ihinda-ini riu mubunge wa Tiati William Kamket augite kuongererwo gwa thiku cia mirurungano hari kiumia gutikuguithia thogora wa muturire indi ni indo cia muingi guguthukagia ona makiria gukiri uguo atongoria ya nimamenereirie njikanirio kana njukaniriro ya nduriri makiuga giki ni kihumo gia gututhuka kwa ngui for demonstrations, and yet you want to try to make people believe that there is insecurity in Kenya. We need to begin to talk. Rais alichaguliwa na Wakenya na uchaguzi imeisha. Sasa kama ile kitu kingine unafanya ati kufanya maandamano siju kuharibu mali na kuua watu, sasa ni sisi na nyinyi. Na leo tugitigana na icio ciegie mirurungano na hathara yayo. Laboratory ya guthuthuria murimu wa malaria ni ruguritio University ya Mount Kenya tauni-ini ya Thika na muoroto wa guthundura kihonia gia kung'ethanira na murimu uyu. Laboratory no irihuthikaga guthuthuria ithimi iria ikuoyo kaunti-ini iria igumagirwo muno ni malaria. Uthuthuria ugwikwo unyitaniri-ini na university ithano kuma bururi-ini wa Japan, University ya MKU, Ministry ya ugima wa mwiri, ruhonge rwa guthurima mirimu kana rwa guthuthuria mirimu rwa Kemri hamwe na kaunti ya Homa Bay. Ni igongona ria kuruguria laboratory ya guthuthuria ithimi cia murimu wa malaria iria yakitwo University ya Mount Kenya tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu iria ikuhuthika ni athuthuria guthundura dawa na njanjo cia kurigiriria murimu uyu uria uthiite na mbere na kuhatiriria mamilioni ma Kenya kaunti-ini itiganite. Laboratory no ni ya guthuthuria ahoro wa malaria iretwo Center for Malaria Elimination. Tondu ni tuwi murimu wa malaria ni ukoretwo ukihinyiriria andu muno na miaka mingi, na labu ino ni imwe ya labu iria cigukorwo cia gikiro kia iguru muno Kenya niguo tuhote gwika research iria irabatarikana niguo tuone vaccines na tuone dawa na ithimi iria cingihota guteithia andu kuona kuhota kuhurana na malaria wega. Waki wa laboratory no iria ihuthirite milioni 380 urugamirirwo ni thirikari ya bururi wa Japan thutha wa arutani ya University ya Mount Kenya kwandika riendekithia ria guteithiririo kuhingura ceceni ya guthuthuria murimu wa malaria. Ithimi irio ya kaunti-ini itiganite makiria kaunti-ini ya Homa Bay indi igathuthurio laboratory-ini iria AMKU. Laboratory no yukite ni undu wa alimu guku Mount Kenya University kwandika proposal na magetia uteithio nayo Japan ikona nima he undu mwega urekika guku Mount Kenya University na nikio maretikirire kurehe mbeca cia taxpayers a Japan through JICA guku Mount Kenya University nigetha tuthondeke laboratory no na muno research irekirwo kuria Homa Bay toni tuwi Homa Bay ni gukoragwo muno na effect ya malaria na koguo research area nene irekirwo Homa Bay no sample idio ciothe irarutwo kuria ciroka ikathondekerwo guku. Ni ngiuria thirikari ithie na mbere kunyitanirira na arutani na tafiti kana researchers aria me university ciothe cia Kenya
niguo tuhote kuona solutions kana maundu maria mangituteithia kuhurana na mathina maria twina muguku to muhaka tweterere andu kuma na nja moke matuteithie. We provided 380 million Kenyan shillings to build and provide equipment for the lab at Mount Kenya University. Muingi huritio guthie na mbere na gwithema murimu wa malaria na njira cia kuhuthira neti huhiriria dawa, guthimwo riria mundu anyitwo ni dariri, hamwe na kunina dawa riria mundu andikirwo ni ndagitari. Oho University ya Mount Kenya yuritie kambuni cia guthondeka dawa na njanjo hamwe na athuthuria a murimu wa malaria kunyitanira niguo guthundura kihonia kia murimu uyu. I call upon our community within and beyond our university to support this Center for Sustainability, whether through advocacy, volunteering, or philanthropic contribution. Girifotera Inoro TV ritoria kwani Mwangi wa Maina. Egio Mwangi nao akuru na ethe kuma gicigo-ini gia Gatundu ya muhuro maugite sheigana na matigwitikira ringi Minister Moses Kuria kuruma President wa tene Uhuru Kenyatta hamwe na family yake. Athuria maugite ona angikorwo ni thire Uhuru ari naguo wa Kuria nimekuriha mahorohie miario iria Kuria aikagiria Uhuru ya urathoni. Karo Kinyugo Mwaura ari na ripoti eno. Kiumia kimwe kihituku Minister wa iganda guku bururi-ini Moses Kuria ari igongona-ini ria tabanitio kiharo-ini gia Gatundu nirio aikiirie king'ang'a-ini family ya President wa tene Uhuru Kenyatta ciugo cia urathoni iria tutagucokera riboti-ini ino. Riu aikari a Gatundu ya muhuro marauga matigukira ringi President wa tene hamwe na family yake makinyororio na kurumwo ni Kuria. Gutuikani atuikite wa kurumaga Uhuru wa Kenyatta ndairumi itari njega. Bakimuria atiriri korono yetekere aringwo ni tha cia mwathani atie gucoka kuruma Uhuru wa Kenyatta ringi. Ni amurumite matuku maingi muno na ithuĩ athuri a Gatundu tugakiririria. Riu ni tukinyite handu tukona tutikukiririria ringi. Muthuri ugwikwo guo kwanja kwanda tumugi tondu mathugumo ni kunina makininaga. Kiu ni kirumi. Kuruta oguo uthugume uige uroiteka oguo kiu ni kindu kiuru muno. Ithuĩ tutirakanio ni miario yake iyo araririe na nikio tucemanĩtie haturi athuri a Gatundu urire kuruma Uhuru kana family ya Uhuru ti araruma ni muingi wa Gatundu araruma. Ithuĩ ni twamuria na gitio ecirio mwenyewe mundu muraihu oguo kana riu agirwo ni gukorwo akiruta ciugo ta icio he mitugo-ini ya Gikuyu. O hiko ciothe akirumana no kinya gwete mama ngina mutumia wina miaka ta iyo mingi uguo ri niki amuragia ni tukanirio mubunge ucio tutigenetio niwe. Athuri aya makirigwo ni kiria gicungagiriria mutugo uyu maugite ona angikorwo hari thire ona kaba maurihite. Gitumi ni tondu muthuri na muthuri uri ungi mahitanagia nundu wa indo igiri, mahitanagia nundu wa mutumia na mahitanagia nundu wa mbeca. Angĩkorwo ni hari undu mahitanitie na Uhuru wa Kenyatta horoko ni mutumia ri ithuĩ athuri a Gatundu tukuruta thenge ya horohio na twitiari kuruta na niko ni kuri mbeca akombeire Uhuru wa Kenyatta ri niyo igene mbeca cigana ithuĩ athuri a Gatundu ni tukuruta mbeca icio no tumwire atige gucoka kuruma Uhuru wa Kenyatta kuma umuthi na ritwa rĩthana na mwana na rĩa moyo mutheru. Riu aikari aya maroria minister uyu kuhuthira hinya wa ruhonge ruria anyitirire kugacirithia miturire ya Kenya na makiria arimi na mbeu njithi. Turaiga tukwenda gitio na ugima na tuonie atiri utongoria ni kuga ati no twende kwira mutongoria na kwa bururi atwire uma mundu amuheire wira arute wira uriku ni kuruma Kenya na kumathara wira ri kwina undu maingi muno angikira andu ake ahetwo giti kiu kia iganda guku kwina maundu maingi muno ngandania ni ciagire bei no atuthondekere miena mingi muno ciana citie na mawira ni irahangaika muno anake ame ona guku matie na mawira. Girifotera Inoro TV getwa Karo Kinyugo Mwaura.
Thegio Karo na tugaga ni kaba thayo. Nake Minister wa Ugitiri Professor Kithure Kindiki augite ndugamano cia kinduriri mihaka-ini guothe bururi-ini ti undu mugeni no maundu mangihota gukinya muthia kungigia na mierio ya thayo na atongoria a wathani wa matura makuruhanio. Akiaria ari tauni-ini ya Sondu kaunti-ini ya Kisumu, Kindiki augite mekurutithania wira na atongoria a kaunti ya Kericho na ya Kisumu niguo magerie gwetha kihonia kia haro iria ikoretwo kuo miaka meingi muhaka-ini wa kaunti icio cieri. Atitiritie ati hatiri undu muritu kuhingio andu mangiikara thi magie na uiguano. Nataka niwahakikishie kama waziri wenu wa usalama wa taifa ya kwamba kaunti zote zetu katika Jamhuri ya Kenya ambazo siko na shida na matatizo ya kimipaka, tutasaidiana na jamii kutoka pande zote na wazee na viongozi wa kisiasa na maafisa wenzangu wa serikali ili tutatue shida hizo zote moja kwa moja mpaka kila sehemu yetu ya Kenya kuwe na amani ya kudumu. Ripotio ya ngui cia Kericho na Kisumu niyo gutuheka mwekega kuhumuka tu o ndagika nini ndugathie haraya ni amu turi na mangi maingi kiondo gitu kiembe baine. There you go. Okay, thank you. Hi there. Selena, it's great seeing you getting so much value for your money. Well, it's important to save as much as you can. You save everywhere. Except for here. This is where you're throwing money down the drain. How? On these cleaning products. Impossible. Harpic 10X. While other cleaners flow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too. Ikaraga imukenete mwithini wa mwathani hingo ciothe. Ambia kuoya wathani uyu Ngai arekereri iguru ritu. Ugane hinda ria kwaria gutuwanga na hinda ria guthokangia wira muru. Angikorwo Jesu ni ariukire akiuma kuri ariaku mundu wothe witikitie no ariukio ni hinya ucio. Kiumia giukite tariki 16 wa mugwanja mwaka uyu nyitanira na kibindi kia rurumuka twambararia ritwa ria Ngai. Ngai arahura roho haku ni tondu he kindu Jehova Ngai angienda winyitire nginya muthenya wa umuthi no ko turite uthikiririe thiko nyingi no muthenya wa umuthi hari kindu Ngai angienda winyitire. Kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Reverend Esther Kafiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru nake Pastor Daniel Gitahi kuma kanitha wa CFF Donholm atutaurire maandiko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4 nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atuhe kirigiriro kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia miaraho. Ndukahitũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tukakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus.
Nĩ ũkwenda buroti ũgwa kanyũmba cia gũkomborithia, hostels, go downs, Airwave Properties Limited. Twina commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima, Thika Superhighway. Buroti ici iriganĩtie na JKUAT University, nayo barabara ya rami ya kuma Juja gũthiĩ Gatũndũ ĩgereire mũgũnda thĩiniĩ. Juja Town, nyũmba itirĩ ciaga akombori, nayo rent nĩ njega. Thogora nĩ milioni 4 nginya milioni 8 kũringana na harĩa buroti ĩrĩ. Oka Unicity Mall first floor. Hũra thimũ ĩyo ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited. Mũgũnda no title. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Othiete na mbere kwa mukira mohoro ma Inoro TV miaraho ni twa cokereria makiria ma mathikuota aikari 30 a matura ma Kiang'ombe, Kisii na Salama gicigo-ini kia Umbunge gia Thika kaunti-ini ya Kiambu mena ihumuka inene thutha wa thirikari kuga ni kumahe taito cia migunda yao kiumia giokite. Makiria ma miaka 20 aikari ya matuire mageragia gukinyira na mihango ya kwandikithia migunda yao niguo maheo taito, no mihango yao ndikoretwo na umithio. Jabi Wajau ni aratariria. Akiaria hindi ya kuheana irio kuri aikari a Kiang'ombe, mũmbunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a augite ati taitio cia migunda iria ibatie gukorwo ikihuthirwo ni muingi ta iharo cia mubira onacio ni ikaheanwo niguo aria megwateire migunda ino kia hinya meherio. Akiuga ati wabici yake ni irarutithania wira na ministry ya migunda niguo gutigirira mubango uyu ni wakinyanira. Ni twiragwo mugunda ni taito Thika yothe ungirora ni andu ingi muno makona certificate o uria migunda yagairo na matire magia title deed. Mũmbunge Ng'ang'a ni arutĩire mukana turia nime turia twegwateire migunda yene mwena wa Thika, akiuga ndegutigithiria nginya muikari wa Thika agie kihoto kuona ati mugunda uria wabatie gwakwo thukuru ya muthingi ya Kiang'ombe ni wegwateirwo. And I also want to put a stand on into rad grabbers, because in Thika I think that is what is aiding us. Like now here there was a proposed primary school and secondary school for Kiang'ombe, but it was grabbed and then it was labeled to be an industrial park where industries are supposed to be developed. But those are papers that they have manufactured. Florence Wanjiku uria ni muikari wa Kiang'ombe augite ndikoretwo ri thabari huthu ya kwandikithia migunda eno tondu kaingiriria kwanekwo micemanio ya kwarira mibango atongoria a micemanio no ni magaga kuiguana, undu uria watumire weyandikithio uyu wikururie, no riu mena gitumi gia gukena tondu othe ni maraheirwo marua ma gweterera taito. Tuthiete thabari nene tukigiekaga siasa nyingi, kamiti ino egoka ino wekehera ingigoka, no riu by good luck niturona kamwene ni Ngai. Aikari a Kiang'ombe ni moritie thirikari itigirire gutire thikuota ona umwe watigwo tehandite. Ngiribotera Inoro TV, titagwo Jabi Wajau. Thegio Jabi Wajau. Na riu tugithie kaunti-ini ya Murang'a ni kurari na gikeno na andu hiu kiharo-ini gia cukuru wa secondary wa Kamune gicigo-ini kia Umbunge kia Mathioya riria wa Mbugu Kimenju arahumbagwo matonyo na mathaga ma kuyukia kana kuyukio ruhonge-ini rwa wathani wa matura gituro-ini kia munini wa Shifo wa location nini njeru ya Kamune. Igongona riri rirekinyitio ni andiki a mohoro, maabitha a wathani wa matura, ateti na muingi. Kuma Murang'a uyu haha ni Victor Kinuthia. Ni kiharo-ini gia cukuru wa secondary wa Kamune Mathioya, maabitha wathani wa matura, atongoria na muingi meyumiritie na njira nene. Ni igongona ria kuhumba wa Mbugu Kimenju uria ni mwandiki wa mohoro matonyo, na oho kuneo mathaga ma gutongoria muingi na kuruta wira ari munini wa Shifo wa sublocation ya Kamune.
hili fimbo. This is a sign of authority. Na kuona niwe munini wa Sifuria wina miaka minini kaunti-ini ya Murang'a, atongoria ni mathingatite andu ethi kuhuria mieke ya utongoria, na uyu ni seneta wa Murang'a Njũnyũtũ na mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo. Ona ni njukire nigetha tunyitanire na muthuri gwitwo Kimenjo akineo maguta ma gutongoria guku ahana ta assistant chief. So nine darathima Kimenjo. Adere darathima ho. As my small brother, I give you all the blessings. I will give you all the support, and I can assure you, you are going far. Andu a nyumba yake nao matihithite gikeno kia mwana wao, guku makiuga ni mamwitikiretie na ena irathimo cia gutungatira muingi. Kimenjo, mimi nataka nikuambie kitu moja. Asante kwa kunisimamia. Kuanzia leo nitaanza kusema ati kwa mwita munene. Wako wa muciye tena no ndware gwa cifu. Ndari ona ingirakara ni oi haria ahoragiria. Thutha wa maya mothe igongona riri rigikinya muthia, abitha uyu ndarite mariguo tiga kwambiriria wira urio. Kwira ni ndambia. Ngiricio cianyu ciothe mucehe. Mheshimiwa ndangitwikagirira barabara agatuthondekera mahiga na ithuĩ turacithukia na kugunya. Riu andu acio na nimeyũĩ na ningumakora mathaka mande. Macehe na mateme mĩtĩ ĩyo yeherie thĩna barabara ĩrĩkũ? Barabara ĩyo. Uyu ni mwandiki wa keri wa mohoro gutungata ta abitha wa wathani wa matura guku Murang'a, kuona Davidson Macharia tungataga ta munini wa civil sublocation-ini ya Nyaitira mwena wa Ithanga Gatanga. Ni nani njĩte gũka hara wa Kairia tũgĩtangatha nginya harĩa Ngai endire tũkinyie. Niĩ na niĩ ndĩmũrehagira mohoro ma Inoro TV. Nĩ mwĩroragira Inoro TV? Mohoro nĩ ndehaga wega na Inoro FM nginyĩre o hau. Njĩtagwo Kimenjo wa Wambũgũra. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kamune Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thengio Victor Kĩnuthia nĩ riboti yo, nĩ gũkuonia atĩ gũtirĩ handũ mũndũ atangĩruta wĩra. Akoretwo mwandĩki wa mohoro na rĩu naingĩra rũhonge-inĩ rwa wathani wa matũra, no njĩra ya gũtungata mũingĩ harĩa Ngai ahete mũndũ kamweke. Na tũgĩthiĩ na mbere, thutha wa andũ 12 gũkua itũra-inĩ rĩa Kibweye Kuria ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Migori thutha wa kunyua njohi ngananie irarĩ na thumu, gavana wa kaunti ĩyo Ochilo Ayako nĩ aheanĩte mũbango wa thirikari ya kaunti wa gũthara endia na kana gũthara endia na arĩa me mũtego-inĩ wa njohi wa unyui wa njohi gũkĩra gĩkĩro. No mũmbunge wa Kuria ya ithũĩro Mathias Robi nĩ areganĩte na mũbango ũyũ, akiuga arĩa othe maranyua kana kwendia njohi ĩyo manyitwo na mahingũrĩrwo thitango. Kufanikisha sherehe hii. Mathiko-inĩ ma andũ 12 arĩa makuire kiumia kĩhĩtũku thutha wa kunyua njohi ĩthondeketwo na thumu itũra rĩa Kubwenye Kuria ya irathĩro kaunti ya Migori. Analeta faraja ya ukweli. Nĩ kuonja tokano ya mendekithia magwetha kĩhonia kĩa ũnyui wa njohi itũra-inĩ rĩrĩ ĩyumĩrĩtie gatagatĩ ka gavana wa kaunti ĩno na mũmbunge wa Kuria ya irathĩro. Gavana Ochilo Ayako akĩenda arĩa me mũtego-inĩ ũyũ mataro na monio wĩra ũngĩ, nake mũmbunge Mathias Robi akĩenda manyitwo na mohwo. We may propose that these people are jailed. When they are jailed and they have no access to their families, we will still have the same orphans that were being here. Hatutaki kupendeleza hao watu atunapendeleza, hapana. Hao watu waenda kamata, wale wanapika na wale wanakunywa, weka ndani. Na mimi nilisema tayari nimeongea na magistrate kule Keancha na Migori. Hao watu wakipelekwa kwa OCS, mimi nipigiwe simu. Hao watu tutapanga wafunze hata kama ni miaka 2 wapewe huko kabisa, si ndio? Gavana Ayako akiuga thirikari ya kaunti nĩ gũthondeka kamĩtĩ ya mwanya ya kwambĩka mĩtaratara ya kwenjera kĩhonia gĩgũtũra. So I want to propose that my county government will form a small team and work with the county commissioner's office to find a solution ile itasaidia watu wetu.
You may arrest a lady, have her jailed because she is brewing changa. You do not know why she is doing it. You have never asked her. When you arrest and jail her, I want to assure you that the evidence will be multiple. So tawasihi county nini DCC sehemu hii na pia ni OSPD of this place. Security team nzima, let us make sure kwamba tumeangamiza mambo ya chang'aa katika sehemu hii ya Kuria. Mundu mwe uria wahonokire gikuo thutha wa kunywa njohi iyo ni arikitie kura maitho na ngeri makoretwo thibitari magikaya kuriyo ni mutwe utegutigithukia. Ribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wambui. Thegio Jega wa Wambui. Na tukiuma Migori tuthie Isiolo, gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo ni aruguritie mutaratara wa guteithiriria atumia na ayuthi kwirugamia na kumatuga na ngari igiri cia ukui wa muingi, kibikibi igana rimwe, mashini cia inyuthi na cia saloon ari ta njira ya kunina wagi wa mawira na kumateithia kwirugamia. Ari ceceni-ini ya borithi mwena wa Isiolo, Guyo ni oritie aria magunikite kuhuthira mashini icio na njira iria yagi na kuheana mawira kuri aikari. Ripoti ino makiria iri na Lucy wa Mushoki. Atumia na anake mwena wa Isiolo ni magunikite na mashini cia inyuthi na saruni, kibikibi na mashini cia guthambia ngari rungu rwa mubango wa gavana wa kaunti ino wa kunyitirira ayuthi na atumia na kuongerera mieke ya mawira kaunti-ini ino. Akirugoria mubango uyu ceceni-ini ya borithi mwena wa Isiolo, gavana wa kaunti ino Ibrahim Guyo ni oritie aria mari na uhoti kuheaga aria matari na uhoti kanya ga kugunikaga na tafarira cia thirikari ta basari na kwaga guthutukania hari uheani mieke ya mawira. Oho ni ugite ati logbook cia ngari na tuktuk iguikara na thirikari niguo itumike na njira iria yagiriire. Mimi nataka kuhakikisha tumepatia vijana wetu na kina mama nduano ya kutega nini? Sini ukweli, mtupatie nafasi tuhakikishe sisi wenyewe tumejua nani vulnerable amongst our community. Who is the most vulnerable? Kwa sababu tukutumia unatuma mtu akuletee mtu hata ya basari analeta ndugu yake. Aria magunikite ni moritio marute wira na kio niguo mongerere namba ya indo iria maheto na mongerere mieke ya mawira mwena ucio na andu aingi magunike na tafarira ino. Naomba vijana, kwa sababu sasa wameshikiwa mkono, next time tunataka kuona hii kazi kama tuktuk mumepewa moja, hiyo tuktuk imekuwa 5. Msiende kwa sababu saizi muko na tuktuk ama muko na Nissan hapa, mupige lap moja, lap ya pili munakaa munapiga stories za jaba. Aria magunikite na mubango uyu macoketi ngatho hari gavana na makeranira gukuria mubango uyu guku makiuria aria matena gunika gukorwo na wetereri makihariria kuamukira ihinda rioku. Sisi yetu ni shukrani. Ile tu naomba ni vijana wasikue na vurugu ama chuki kwa wale wamepewa leo, kwa sababu gavana mwenyewe amesema hii ni initiative ambayo ataendelesha hata wao watafaidika baadaye. Gerifotera Inooro TV, jitago Lucy wa Mushoki. Thegio Lucy ni ripoti yo. Tugicoka tuhunduke Murang'a kuria Kandara. Mubunge wa Kandara Chege Njuguna ni aruguritie waki wa barabara iria ikuhuthira ciringi milioni 60 matura-ini matiganite ma Kandara. Ituranirwo hamwe barabara ici ni cia kilomita 30 na ni tabarira igathiriirio ni muingi ukiuga ni kunyita itemi hari kuguciriria onjoria na kumahuthiria ukui wa magetha mao ta uria Victor Kinuthia aratariria. Uruguria wa waki wa barabara ici iria ikwambatirio gikiro wambiriirie kuma Kahaini guthie Kaburugi nginya Kibereke, ya Gacarage, Mungaria nginya Cico na ya Mukuria nyoka nginya Githumu. Barabara cia muthi iria turaheana guku Kandara ni barabara cia kilomita 30 na cia kilomita 30 turahuthira milioni 60 nigetha turehe maendeleo matura-ini ma maitu. Aikari guku makiuga waki wa barabara icio kuhingura matura. Njira ino ina tuguku ni tulima makorobia na njira ino riria ithukite ri wendia wa makorobia ni uthukaga. Tarurira kuraura mati hotaga guthukuma ni undu wa kuremwo ni gukua andu na nduthi
so maikara micie mageterera ginya riria gukara kugo no makome na mathina maingi no ndo wa barabara ino na riu twina gikeno kinene muno na nä tå gå kena må no ä ngä thondekwo tondå ona atumia arä anini gå kå gwitå magä thiä kå heo ciana matå ra magåithanagio na gå kå nä nduthi na rä u nä tå gå kena må no tondå barabara ä no no ä kå hingå ra nginya ona matå ra maitå. Na watwarithia nduthi makiuga nä mekå hå må ka gå thondekithagia nduthi ciao nä bara gå thå ka, oho makiuga waki wa barabara ici nä å kå nyihia mä tino ä rä a hanä kaga mä ena ä no. Na twä hoe tå ngä thondekä rwo wega gekä rwo nakorwo nä karamio ta å rä a twereirwo nä må tongoria witå wa bå rå ri no tå tuä ke andå akenu na no tå menye mathä na ma bara nä matå thira gå kå ha kĩanda hena gĩthĩi gĩa kahũa nĩ tũkoretwo tũgĩ na thĩna mũno tũgĩikũrũkia kahũa tondũ nĩ ithuĩ tũhũthĩragwo tũrĩ andũ a nduthi gũtwara kahũa factory na ha kĩanda hena factory na ha kĩanda hena mĩtaro kagwa nduthi citũ cigathũka no rĩu kĩambĩrĩria kĩa ũmũthĩ nĩ tuona hena tawa thĩinĩ wa barabara ĩno. Mũmbunge wa Kandaracege Njũgũna akiuga nĩ maiguithanĩirie na ene kandarathi atĩ mekwandĩka andũ a matũũra maya. Barabara citũ cigwakwo ci cia maramu na tũtigwakĩrwo na ũmbuthĩ ũrĩa wa maramu tũkorwo tũkĩrora mũno contractors nĩ moĩ na gũkũ Kandara twĩna andũ aitũ mena maramu no ndĩhoe aikari othe a Kandara akorwo wĩna maramu reke tũtige kũgũra maramu na nja nĩ andũ aitũ a Kandara rutai maramu icio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Amenyanĩwa Mũingĩ wa itũra rĩa Kenyatta gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru naguo ũrenda wehererio kĩara kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ na gĩthĩnjĩro kĩa taũni ĩyo ya Molo kĩrĩa gĩtuĩkĩte ũgwati. Aikari marenda kĩara kĩu gĩtwarwo kũraihu na mĩciĩ magĩtetia kuongerereka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko hamwe na ũthũkangia wa marĩa marigicĩirie. Aikari maugĩte matirĩ mona umithio thutha wa gũikia mateta mahinda kwa mahinda kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru. Gavana wa Naikuru Susan Kihika augite gutire na uhotekeku wa kweheria kĩara kĩu ĩndĩ arĩ na mũbango wa gũthamia gĩthĩnjĩro kĩrĩa kĩ hakuhĩ na kĩara kĩu. Kihika mena MCA witũ Ngware mahota gũtũteithia gũtũrutĩra gĩko gĩkĩ tondũ nĩ gĩtũ affectete mũno tondũ ona warora haha hena gĩthĩnjĩro na rĩmwe ona nginya mũndũ rĩrĩa rigagwo nginya tũkũgũra nyama cihana atĩa tondũ nginya pampers cihũire haha macindano ma thibitarĩ takataka ciothe cia kiraina ona rĩngĩ ona nginya mbura ĩrĩa ĩkura nginya area ĩno ndũngĩhota nginya kwanĩrĩria maĩ tondũ marĩa makoragwo me haha maranunga na nginya mena gĩko kĩingĩ mũno. Rĩu tũkũhoya tu governor o ũrĩa twarĩ na public participation thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrathirire nĩ tũkũkũhoya agenda ĩrĩa twarĩtie ũhoro wa gwethera kĩara gĩkĩ kũndũ kũngĩ. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mamathurire rũcinĩ tene na magĩũkĩra mena ngoro njega niĩ ũrĩa ingĩmoria tu ndĩmehoe ndĩnyihĩtie tu nĩ matwehererie gĩko gĩkĩ na gĩtikanacoke haha rĩngĩ tondũ gĩko gĩkĩ ngui ciraraga gũkũ ikĩrĩana, ngui iraraga gũkũ igĩkua manyama marĩa mararutwo kũrĩa gĩthĩnjĩro-inĩ makĩtwaragwo mĩciĩ ya andũ. Please mekĩrĩre ũndũ ũcio manani moke matwehererie gĩko gĩkĩ tondũ kĩna thoni na gĩ taũni gatagatĩ na environment ĩno kana maeneo maya no marutĩrwo wĩra ũngĩ na kwĩna andũ aingĩ matarĩ na mawĩra na gũkũ no kũrehwo wĩra ũngĩ ũngĩrutĩrwo to gĩko gĩkĩ. Dam site ilikuwa mbele ya slaughterhouse. Alafu wacha niwaambie kitu. Ni ngumu sana kutafuta shamba ya dam site. Mnaelewa? Kwa zinakuwa shida. So mimi naona wacha nitowe slaughterhouse hapo nitafutie mahali cause it is easier to get land ya slaughterhouse kuliko vile iko easy kutafuta shamba ya dam site. Tumeelewana? But kwa sababu najua kwa sababu najua hiyo imekuwa shida hapa nitaipea priority kabisa until to make sure tumesort. Nake mutumia wa munini wa President Pastor Dorcas Rigathi nĩ ahinyĩrĩirie anake na athuri kũingĩrio bara-inĩ ya kũhĩtana na ciĩko cia ũruithia wa airĩtu ndũrĩrĩ-inĩ iria itabanagia ciĩko ici gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa ũiganania, Dorcas nĩ athing'ĩrĩirie aciari gũkorwo na ũiganania rĩrĩa mararera ciana cia anake na airĩtu nĩguo gũkinyanĩria ũiganania maũndũ-inĩ matiganĩte ma mũikaranĩrie.
To tackle sexual and gender-based violence, I believe the empowerment of the boys, men and men, can greatly reduce the occurrences. I propose a more deliberate effort in parenting children who respect each other from early age, regardless of their gender. Empowered men and women bring up stronger families in line with the G20 theme of one earth and one family, one future. Nao makiria mai kari girinyanya kuma gicigo gia Chometha na wodine ya muingi ya Ithũĩro nimekwambĩrĩria kugunĩka na mai ma ndemu igĩrĩ iria ciakĩtwo rũĩ-inĩ rwa Masaani. Gĩkundi kĩa Rotary Foundation nĩkĩo gĩakĩte ndemu ici tabarĩra-inĩ iria ciamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ aikari amu makoretwo magĩthiĩ kũraya gwetha mai na rĩrĩa mbura yaga kura kwa ihinda iraya magaikara na nyota nene. Tulikuwa tunatoa maji kilomita 4. Tunafua nguo, tunatengeneza matubari. Saa hii hakuna mboma hapa karibu, haina mjengo juu ya maji imekuja karibu. Constructed 2 sand dams at a cost of over $80,000. 2 dams that trap the water from the seasonal rains. And these waters are now extracted by the community. Tigukuhiriria bypass Asha ni kuhutia Greater Eastern Bypass Ruiru Murera RD Properties Limited. Twina brotish ya 40/60 Ruiru Murera na mugoda uyu ukomeire Greater Eastern Bypass. No ake mucie kana nyumba cia ukomborithia tondu bypass ino yekirwo rami broti ici nicio cikahaisha bei makiria. Thogora ni 1.9 million na cio title deed cie tayari. No kuona broti kuriha na kuinuka na title thimu ni 0740650650 kana utosherere Ruiru Town Star House gorofa ya kana kurigania na Ruiru Bus Park. RV Properties Limited, the best investment on earth is RV. Honokia besha heido irio thagira o muthenya kuma kopia mweri uyu. Tigirira wekira order yaku app-ini ya kopia kana hari agent waku. Ririkana wagura indo gwa kopia tugukinyagiria ginya kuri ori hatari marihi amu twina ma agent makiria ma 60,000 icagi-ini. Ndugetikire kuriha besha ingi. Thogora wa indo cia duka-ini no ukorwo na goro gukira wa kopia. Tigirira ni waheo thogora mubashirire wa kopia. Kopia, maisha rahisi. How do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. We mwega, ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi. Ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire. Na nikyo ndi haha nie mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ngundu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road Konza SGR. Broti citu ni cia 50/100 turakwenderia ciringi 850. Ukariha deposit ya 1,100 na cio ingi urihe na ihinda rĩa mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia. Nĩguo kumbukumbu broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road Ridgeways nyũmba ĩtagwo Landfill Arcade kũrigania na kanitha wa Catholic.
goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wa fata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edito ria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegukũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. And there were 4 leprous men at the entrance of the gate, and they said one to another, "Why sit here until we die? If we say that we shall enter the city, the famine is in the city, and we shall die there. But if we still sit here, we will also die. Do not sit in your situation and pity yourself. Arise and move forth, and God will grant you victory." Dial *811 339# to get Arise. Nitwacokereria o ringi ngatho cia mwanya ni guikarania na ithui na riu twahiuka iharo-ini. Timu ya Meru Bombers FC riu iri hatikaini ya guthira kaimana kumana na wagi wa abaciriri na andu a wendi mwega. Timu ino iria yari igweta na ngumo nene gitaro-ini gia gatagati wa bururi na iri na ukuru wa miaka 41 kuma riria yambiriirio na riu yerekeire kuhuka. John Kata wa Johi ni aratariria. Mwaka wa 1982 nĩrĩo timu ya Meru Bombers FC yambĩrĩirio taũni-inĩ ya Meru na yo ĩkaine ta Mafuko Bombers FC. Bombers yarĩ igweta na ona nĩ yathakire ligi nene ya Kenya Premier bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa wamĩheire ngumo ta timu ĩrĩa nene makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No mĩaka 41 kuma rĩrĩa yambĩrĩirio, Bombers FC yerekeire kũhuka nĩ mathĩna kĩondo rita marĩa mamĩgomeire. Thina wa mbere arĩ kwaga mbeca cia gũbacĩrĩra mĩhang'o ya timu, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria athaki kwaga gũthiĩ ngucanio cia kũraya na Meru. Mwaka huu imekuwa challenging kidogo. Tulianza vizuri lakini kufikia katikati mambo ikaenda mrama kidogo, sababu hatungeweza kupata wafadhili. Imekuwa ikisaidiwa na well wishers ambayo wamekuwa wakichanga pesa zao kidogo kidogo ndio tuweze kwenda game. So ilifika wakati kulingana na uchumi ya Kenya venye imekuwa juu, hata hao wenye wamekuwa wakichanga pia wamekuja kuwezwa, na imefanya mpaka wa saa hizi tumeweza kupeana walkovers 3, na hizo walkovers 3 imefanya pia tutolewe kwa league. Kuongerera kironda cumbi ya thaki ngothi makoretwo magitiganiria timu ino na gwetha timu ingĩ iria irĩ na ũbacĩrĩri na gũcũngĩrĩria maumĩrĩra moru nginya ngucanio-inĩ cia mũciĩ. To me it is difficult seeing that a good team like Meru Bombers going down. Seeing our previous games, we are performing, but we have struggled a lot to look for people to facilitate our games, and it is hurting to me because these boys, they are coming for games, but we have no anybody to help us with any financial support, and it is really painful to see such talents going down in a drain because we have no finances to facilitate our games. Athaki a timu ino aria tukorete makinora kiharo-ini kia Meru Polytechnic marauga mwihoko wao huaga gwakia ni kuona uria timu ino yathi na mbere guthinikana. Enyewe ni it's disappointing. Juu kwa saa hii tuna train, hatujajua what next. So kuna tu venye inaweza fanya msea anapoteza morale. Dream yangu ilikuwa kucheza hadi nje. Personally nataka nikuwe kama Olunga kwa saa hii, unaona ametoka tu hapa Kenya kwa nje. Lakini so hiyo dream ni kama tu inapotea juu. Enyewe nilikuwa nimetegemea Meru Bombers, nilikuwa najua at least tukiingia Div 1, tuingia hapo NSL, KPL itakuwa better. So kwa sasa naona tu ni kama dream inakuwa inaisha. Nakayo kamwe magiikia ihoya kuri thirikari na nyitite mumubira-ini wa maguru kumateithĩrĩria. Mwihoko wa athaki na nyitite miothe timu-ini ya Meru Bombers FC
ni kuona mubashiri wa kibesha kana kuona muonjoria ukugura timu ino niguo ritwa ria Meru Bombers FC ritikana huke. Ngiribotera Inooro TV jitagwo John Carter Wanjohi. Nikio kigiriko gia taranda citu o hindi ria taranda ingi tugukorwo tugikumenyithia o riboti ni tugucoka twike haha ya mathako iragurwo na makiria ma ciringi bilioni 7 o thiini wa thino no guku taranda citu ni kurira irorira tukihoke ati Meru Bombers ni megukorwo makiona andu akumateithiriria kibesha. Tugithie na mbere Kiwatoski wa Poland niwe urahotire round ya 13 ya mahenya ma mithikiri ma Tour de France. Kiwatoski ararikirie ihenya ria kilomita 138 na mathaa matatu dakika 18 na sekondi 20. Maxim van Gils wa Belgium arari wa keri na Tadej Pogacar wa Slovenia ararikia ari wa gatatu. Omothe mithikiri gucocerwo thabari ya kilomita 151 irima-ini cia Anemasi. Nake Novak Djokovic na Carlos Alcaraz neo magacemania riu thiini wa finals cia tennis ya Wimbledon thutha wa kuhotana ngucanio cia semi-finals. Hwai Alcaraz arahotire Daniil Medvedev na seti 3-0 cia 6-3 na 6-3 na kwegatira tigiti wa final ya kiumia. Nake Djokovic arari na ihinda iritu no arahota Yannick Sinner semi-final ine ya keri na seti 3 cia 6-3 final ya atumia irathakwo thaa 10 cia hwaini. Maketa Vodrosova agithaka na Ons Jabeur. Tuingire he riboti ria ngukwirite uria taranda iragurwo mabururi-ini mangi cia guku ikiurira cia mabururi mangi iragurwo o. Timu ya Arsenal ni iragurire muthaki Julian Timber kuma timu ya Ajax Amsterdam na muigana wa bilioni 7.4. Timber aandikithitie kandarathi ya miaka 5 na Arsenal na athakaga thutha wa murangiri. Timber ambiriirie guthaka mubira timu-ini ya Feyenoord bururi-ini wa Netherlands agicoka agithamira Ajax Youth Academy mwaka-ini wa 2014 na mwaka wa 2019 akiambiriria guthakira timu ya Ajax. Okay, Dusan and Davy. Your group, Davy, between the yellow here. Riboti iyo uria Arsenal irethagathaga nigetha kimera giukite ndikana kirikie ri namba 2 ndikanarekererio tongoria wa ligi ya Ngeretha niwe gututirihira mohoro maitu ma Inooro miaraho muthenya wa umuthi Jumamothi. Ni njui riu kuma haha riu ni kuinikiriria maundu mundu uma wira kaingi andu maumagira ithaa-ini riri uguo. Riu ngwendithirie miaraho miega na weekend njega. Uthie na mbere kwimenyerera na aria turahuthira barabara citu tuthie na mbere na guthingatithia umenyereri nigetha tuhonokie mioyo ya ithuothe turahuthira barabara. Ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Honokia besha he indo irio huthagira o muthenya kuma kopia mweri uyu. Thogora wa indo cia duka-ini no ukorwo na goro gukira wa